Makĩria mwena wa Gatũnyũ gũkũ Gatanga, arũmĩrĩri aya a UDA Gatanga marauga nĩmarerĩgĩrĩra ithurano cia kĩama kĩu iria nĩ cia tarĩki 7 wa gatatũ nĩ igakorwo na thayũ, ũma na waragania. Nĩ mathoma ũhoro ũrĩa nginya gũkũgĩa na ithurano gũkũ Gatanga cia grassroots kuma harĩa polling station kana polling center nginya kũrĩa igũrũ. Haha makiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa arĩa megũthurwo gũtaragĩria mũingĩ maũndũ marĩa thirikari ĩreka matũũra-inĩ na oho kũmĩruta mahĩtia harĩa hatingiara na kũmĩmenyithia. Twambĩrĩrie na nĩ tũkuga ũrĩa gwĩkĩkĩte na ithuĩ tũkire kwaria ũma ũrĩa wa thirikari ũrĩa ĩrenda na ũrĩa ĩkĩte na gaps iria cikuo nĩgetha tũmonie kũrĩa mangĩ improve na mũico-inĩ tuone kĩrĩa President Ruto egũkorwo ekĩte tũgĩkinya mwaka wa 2027. Arũmĩrĩri aya a UDA Gatanga makĩregana na ũhoro atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩtete thaha kaimana gũkũ Gatanga na kĩrĩma-inĩ. Korwo matiranyita president mbaru, matingĩkumĩrĩte ũguo mũkumĩrĩte. Nĩ mekumĩrĩte na njĩra nene, noguo nĩ kuonania wendo wao he kĩama kĩa UDA na harĩa manyitĩire president mbaru. Especially the farmers, tondũ nĩ tuma na farmers aingĩ megũkĩte, nĩ marakena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa fertilizer ũrĩa ĩkoretwo ĩkiuma 7,000 ĩgaikũrũka kinya 2,500. Nĩ maiga nĩ metĩkĩrĩtie ũhoro wa UDA rĩu thĩinĩ wa Gatanga, tondũ nĩ maronete ta tũikĩtio nja, ongorwo nĩ mĩcemanio ĩretanwo tũtironekaga, na rĩu nĩ tũkwanjia kuonekana, na rĩu nĩ mareigua onao me thirikari-inĩ na nĩ mekwĩyumĩria nĩgetha marũgame ithurano iria igoka 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũnyũ Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.